Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. Wewe Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
na thutha. Thini wa mundu na kamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no ngai yakwo we ndakikaga twigũithie imbere ya ngai witũ twĩhurĩire imuhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Atawa manyu mutikahorie thukie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua
mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona Mwathani mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ndũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani,
nigetha tumutungatire, tumugocithie na tumutĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩirahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciehanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kũinyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe.
ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ mwathani, Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe, ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkerahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia, tũrekere maũndũ maya mothe mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ mwathani, Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe, ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova no konania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo
na tukiambĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani twakuhoire utuhe ũgĩ ũrĩa wa ma, ũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tukiarekanĩra na athuri na atumia ũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha Mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona, na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesu athomire Jerusalemu, atĩ Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩni a mĩrimũ mahonie, athĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesu kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Ndeiga harĩwe Mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya, ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩama, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩama gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Tarieta mugetu itetietira Aredo imereire no alele male No ikata moisi kanata moteyo tete nyoni Kironi maida makumenya Jesu nimuonokia Nimukuri wakwa jitawago wake Neude ukuli kimenyaga nogo kakinye iguru Ede agotiari wakunyanereria njira ya utheri Nimwathani wakwa wanjoire ndĩnja Yororia ama kĩrũgamia wega njĩra ya ũtheru Na inyuĩ nĩngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ Mwĩmenyererei mbere ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩ ĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩ ĩno tũciahoro itigatuona rĩngĩ tene na tene Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩ ĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene Tũgakenaga atĩa tũmenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩ ĩno tũciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke we wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga
ndahoya tha ciaku mwathani cinginyirire na uheroho wa ugi no menyo no tauku na nigetha Ngai kigongona kia makanitha waku uikare uri urenda mahinda mama marigiririo nigukania thino uhoi wa mihianano nigukania thino mawaganu ndimamenyithie gutire Ngai ungi tiga we na nikio tabarira ya mahoya mahwa-ini ihaha ni undu waku we mutwiroreri. Wi karibu sana thiini wa mahoya-ini mahwa-ini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uria tuhetwo nie nawe ni mwathani nigetha tumutungatire tumugocithie na tumutiithie. Haha turirikaga mahoya-ini na oroho kiugo-ini kia Ngai ni amu ni gukorwo mahoya ni matuteithagia kugia na ugima mwega wa meciria na wa ngoro. Ni kuri andu momeirwo ni uthio wa Ngai ona irio matingihoera hamwe, ona mahoya marara salama matingihoya hamwe. Ndiye hujia mena thumbi iria nene iria twikagira thaka cindune. Utheri wa tawa naguo ndugacoka guthera thiini waku onari. Onaguo mugambo wa muhikania na wa muhiki ndugacoka kuiguo thiini waku onari. Amu ahuri biashara aku neo marari anene athi, amu ndurire ciothe ni irahitithagio ni mithaiga yaku. Githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno, uhoro wa waganu ukaingiha muno, no uyu Ngai nietereire kuona tondu mandiko maroiga njokererai na ni ngamucokerera. Njokererai na ni ngamucokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amoberirio nginyagia wa gatano wona ciihanda thaa 2 cia hwaini twirute maya na mange maingi ni o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike ithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigireire muoyo ria tagathira na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru.
kahewa ria theru muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Muoyo wa ma nikio kiheo giake iria gikahewa ria theru muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega mũtithĩrĩri bũrũri ũyũ, ũrĩ mwega ithano rĩa wĩra wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie. Thayũ na gĩkeno kĩroge igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu. Kĩeha kĩnene, maithori maingĩ Ngai arotũthengeria, ruo Ngai arotũthengeria, nĩgetha tũhote kũmũgoca na kũmwambararia mũno. Ũhana atĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ? Reke tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Ezekieli 12, na nĩngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Kei tũhoe.
Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, Ngai wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rwa mbara citũ ciothe Mwathani, tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũhotanĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mũrungu ũrĩ hinya. Tũhotanĩre tu Mũrungu ũrĩ thayũ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre tu kũnjiguĩrĩra tha na ũiguĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ tha. Ĩtĩkĩra tu gũtũhe ihinda rĩngĩ tũkũhoe na tũgũtungate. Ĩtĩkĩra tu Mũrĩithi ũrĩ hinya gũtũiguĩrĩra tha na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra tu Ngai kĩgongona gĩtheru ũrĩa tũgũkũhoya ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria na gũtũigua. Nĩ twagomana Mwathani, nĩ twagomana Ngai wa igũrũ, na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mahoya marĩa tũheire ma mathaa 24. No nyende tũrĩkanĩrĩrie hamwe nawe. Ruo rũrũ nĩ rũingĩ, maithori maya nĩ maingĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhotanĩre tu Ngai ũrĩ igũrũ. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Eheria ruo rũrũ Mwathani. Ũnyonirie na mũgambo na ũnjarĩrie na mũgambo mũnene Mwathani na kĩoneki kĩnene atĩ no ũndũ wa mũgambo ũyũ wa nyota, no ũndũ wa mũgambo ũyũ wa njata, no ũndũ wa mũgambo ũyũ wa star, kanitha waku mũtheru nĩ ũgũthingithio. Nĩ njetereire ũhotani waku, nĩ njetereire hinya na ũnene waku, nĩ njetereire ũtorania waku. Ndingĩaga kwaria ũrĩa kũrĩ, ndingĩcenjia meciria, ndingĩugũkwo, no we wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na ndakĩhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Tũhe ũmenyo na tũhe ũguũrio, na nĩgetha tũkĩrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũkĩruta magongona maitũ na tũkĩruta wĩra witũ gũgĩkĩa, Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Tũma mahinya mothe ma ndaimono mamomoke kũgerera atirĩrĩ-inĩ bũrũri aya, na ndũkareke magwe kĩgerio kana matorio nĩ mbara. Kũgerera mathanwa ma wĩra waku, we wĩ Ngai. Tũtoranĩrie Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũtoranĩrie Jesũ kĩgongona kĩama. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Ngai ndũĩrĩra na ũhotanĩre na ũnjiguĩrĩre tha, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Twĩ harĩwe Mwathani, hinya na ũhoti nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ekĩra rwĩmbo ruce, hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona. Hitho ici ciothe mwahitha nĩ ndaciona, ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya. Ekĩra rwĩmbo rũu. Ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinywo
keire matuini Igoi mwarie alia ndeto na tunua Inywe mwaragia ndeto na mutigwika Mukiaria theru mwaragia na tunua Mukiaria wendo mwaragia tangano Muthiete iguru Ukaterai maya mothe marĩ thĩ Na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie iguru Mũtiganĩrie aria ndeto maragie Itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu Mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe Mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa Kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga Maũndũ ma thĩ ningĩ macũthĩrĩria Ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ Ndĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ Nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya Na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni Nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma Nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme Immanueli wa Ngai Tondũ nĩ wanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene Ngatho nĩ ciaku Immanueli wa Ngai Tondũ nĩ wanjiarire na roho waku Ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ Tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene tureganite na mahinya na mothamaki mothe ma nduma na tukaregana na mibango yothe ya Ndamathia na andu ake na tugetikia hinya wa thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũhotanĩra. Niĩ nĩ ndatinda na thayũ, we nĩwe itoĩ ũhana atĩa,
na ndagitinda kuria kanitha-ini witũ wa Njathĩ-inĩ, na hinya wa Ngai wakĩoneka hamwe na arĩa tukiuma nao, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ kũrĩ na andũ tũkĩhoire nao kĩgongona-inĩ nĩ tondũ wa mathaa maya na mahinda maya, na ariũ na ithe witũ andũ nĩ maiguĩte mũgambo wa Ngai na makawathĩkĩra, we nowe ũtaiguĩte. Nĩ tũgũkorwo na mahoya nĩ tondũ wa kũregana na ciana citũ kwehererio njata yacio igekĩrĩrwo njata ĩngĩ, o mwana agakuĩrwo njata yake ĩrĩa original, agekĩrĩrwo njata fake, na agakorwo nĩ ũrigithathi wake arendia. Tũtikwendia ũrigithathi witũ na tũtikwendia ũrigithathi wa ciana citũ nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Irio cia rwĩga rũmwe itigũtũma ariũ na arĩa ithe witũ twendie rũciaro rwitũ. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro ũcio mũthenya, nĩ ngugaga ũiyia wakwa ĩ, korwo andũ aya maheo gũtaũkwo na kũmenya, korwo andũ aya mahota kwĩnyihĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, korwo mwahota kũrũgama mwanya-inĩ na kũmomora magongona maya mothe mahandĩtwo tondũ nĩ tũkũhota, korwo nĩ tũkũhota gwĩka ũguo, ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwega. Na rĩkorwo Ngai witũ atũigua tondũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ aroruta ciara citũ ndathano, nĩguo ibuku rĩa Thaburi rĩroiga Ngai arotũruta mũrũĩre ũngĩ wa mbara tondũ nĩ kwĩhu. Nĩ kwĩna thĩna, na waigua ngĩaria ta ndĩraria kahora. Nima mahoya-inĩ maritũ mũno mathaa maya ma kuma thinacara kuma thaa ĩmwe ũguo na thaa ithatũ ũguo, na ariũ na arĩa ithe witũ, ũhoro ũroneka ta wĩ mũthiru tondũ mwena witũ tũroneka ta tũmũcete, no tũtimũcete. Mbara no yoneke ta ĩhotanĩtwo no ti ihotane. Ngai arotũteithia mũno tũtigatunywo macabi ma kanitha, tũtigatunywo macabi ma mahoya, tũtigatunywo macabi ma ũtungata, tondũ twĩ mbara-inĩ. Twĩ mbara-inĩ. He hĩndĩ anga ũcio nĩ ũkũhe tũmaĩ hau, nĩ ũkũhe gakirathi hau nyue tũmaĩ tondũ nĩ wega kũnyua tũmaĩ. Rĩu ningĩ akunda tũmaĩ na nĩ ngũreherwo gakirathi, no korwo mũtirĩ ho ingĩamũigĩrĩria ngũkũ haha na cuba na mũnyonage o gũkũ. Nĩ Margaret Wagiria na Jacinta Kĩhato nĩ mwagiria, reka tũmanyue na tũcuba. Haya, tũngĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai na tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda, nĩ tũkũhotana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ twaheo nĩ Thaburi 127
oiga ta mĩguĩ ĩ guoko kwa njamba atĩ noguo ciana itariĩ iria mũndũ aciarĩte e mũnyinyi. Gũkena-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa thiaka wake ũiyũire ta ũguo, o matingĩconoka rĩrĩa megũcira na thũ ciao thome-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩno nĩ mĩguĩ ya thiaka wakwa. Thiaka-rĩ nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkagĩrwo mĩguĩ haha, na inyuĩ ndarora-rĩ ndĩrona mwĩ mĩguĩ ya thiaka wakwa. Na kĩu nĩ Gĩkũyũ na nĩ kĩritũ. Korwo twĩ semina-inĩ nĩingĩamũtaũrĩra cararũkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tũtigũikia mĩguĩ itũ tũhũ. Tũtigũikia mĩguĩ itũ tũhũ, tondũ Ngai witũ nĩ atwendete. Mĩguĩ itũ ya mahoya tũtikũmĩikia tũhũ. Na nĩ wega ndĩmũmenyithie ũguo. Haleluya. Ngai witũ nĩ Ngai nĩ mwega. Tondũ tũcoke na thutha hanini. Ngũmakĩte haha. Taingĩra thĩinĩ wa thimo 17. Taingĩra thĩinĩ wa thimo 17 mũraini wa 20. Thimo nĩ Proverbs 17 mũraini wa 20. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ: mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega angĩona, ũrĩa wa rũrĩmĩ rwĩ ndeto ng'onyoku agũaga ũũru-inĩ. Mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega angĩona, ũrĩa wa rũrĩmĩ rwĩ ndeto ng'onyoku agũaga ũũru-inĩ. Tũtikagonyore ndeto na nĩmĩ. Ngoro citũ tũtigacihotomie, na tũtigakorwo tũrĩ a ngoro hotomu, tondũ gũtirĩ wega tũkuona. Mũndũ wothe wa ngoro hotomu ndarĩ wega ona ũrĩkũ angĩona. Mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega angĩona. Andũ aya mena ngoro hotomu makehithĩra rũciaro rwitũ, gũtirĩ wega mekuona, gũtirĩ ũguni mekuona. Mũndũ ũyũ wa ngoro ĩno hotomu ndarĩ wega angĩona. Arahũthĩra rũrĩmĩ rũkaiguĩka ta rwĩ rwega, no rwĩ ndeto ng'onyoku, ũguo mekũgũa ũũru-inĩ othe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mwatinda mahoya
na tore tukiriko gikigire na ni njui Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra tondũ wa ngoro ici hotomu irecirio kũnyarirana, irecirio kũhotomia ngoro cia andũ angĩ ta ciao, na Ngai nĩ egũtũteithia. Atĩ mũndũ wa ngoro hotomu ndarĩ wega ekuona. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, anene nĩ mahithĩte ngoro ciao, no macihithĩte kiugo-inĩ kĩa ũrĩani. No makahenereria rũciaro, makaria na rũciaro matekũmenya, rũtekũmenya atĩ rũrĩmĩ nĩ kũgonyoka rũgonyokete, rũrĩmĩ nĩ kũhotoma rũhotomete, nĩgetha mahenererie anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Na tondũ nĩ ngoro thũku athuri menayo na atumia menayo, ngoro ici thũku mũtigũcigereria igũrũ rĩa ciana citũ cianake na airĩtu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũreke gũthomera raini ya 21 tondũ rĩu we nĩwe wĩ haha. Mũciari kĩrimũ nĩ kĩeha egereire nakĩo. Ithe wa mũndũ ũtarĩ mbuguĩro ndarĩ hingo angĩkena. Tũtigũtuĩka aciari irimũ, nĩ tũkũhota gũcokia njata cia ciana citũ. Tũtikũgĩa na kĩeha nĩ tondũ wa rũciaro rwitũ. Ciana citũ itigũtwĩkĩra kĩeha toguo kiugo kĩroiga ithe wa mũndũ ũtarĩ mbuguĩro ndarĩ hingo akenaga. Ithe wa mwana mwaganu ndarĩ hĩndĩ mũciari ũcio akenaga, akenaga ona mũriũ hau. Ona angĩigua handũ hoigwo mbu eciragia nĩ mũriũ kana nĩ mwarĩ ũracinwo na taĩri. Mũciari kĩrimũ nĩ kĩeha egereire nakĩo. Ithe wa mũndũ ũtarĩ mbuguĩro ndarĩ hingo angĩkena. Aciari aya matharĩtie njata cia ciana citũ nĩ irimũ, no thutha wa ũrimũ wao nĩ kĩeha mekũgĩa nakĩo. Thutha wa ũrimũ wao nĩ kĩeha mekũgĩa nakĩo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ciana citũ ti nemi, nĩ ndathime. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ithuĩ tũtirĩ, niĩ ndirĩ mũciari kĩrimũ, ona we ndũrĩ mũciari kĩrimũ. Ndiũĩ kana nĩũranyita. Tũtirĩ irimũ cia aciari. Niĩ ndirĩ mũciari kĩrimũ, we ndũrĩ mũciari kĩrimũ. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ kwĩgocera tũregocera Mwathani, na tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tuge tũtirĩ aciari irimũ, tondũ nĩ twarega njata ya ciana citũ ĩthio nayo.
nitwarega star ya ciana citũ ithio nayo, nitwarega nyota za watoto wetu hazitaenda mahali. Bwana asifiwe sana. Nyota za watoto wetu zitakaa kama zimeng'aa, hazitaenda mahali. Nisinyo murajirire nyota itagwo star itagwo tunamitaga tejeta, itagwo nyota na Kiswahili. Nyota za watoto wetu juu sisi sio wajinga zitakaa kama zimeng'aa. Bwana asifiwe sana. Gainya tuiguirire tha ari na rithe witu to nikwenda tugie na ihoya, na tukugia na ihoya twikirirwo rwimbo na tugucokerio rwimbo ru. Hitho ici ciothe mwahitha ni ndaciona, ona ndugu icio ciothe mwathie no ndacimenya. Ona ndudu cia mwathie na ndaimenya, akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere, ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ. Igoi mwarie aria ndeto na tunua, inyuĩ mwaragia ndeto na mũtigwĩka, mũkĩaria ũtheru mwaragia na tunua, mũkĩaria wendo mwaragia ta ng'ano. Arĩa mũkinyũkĩtie mũthiĩte igũrũ, mutatĩrai maya mothe marĩ thĩ, na mũkinyũkie mũcũthĩrĩirie igũrũ, mũtiganĩrie aria ndeto maragie. Itherũ mwarũmĩrĩra mwathani wanyu, mũkĩmenyaga wega nĩwe mwene ciothe, mwĩthĩ-inĩ wake mũtikaga gĩa kũrĩa, kuona ũnyuo mũno ũrĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria, ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ, nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ, nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno. Ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya, na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni, nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma, nĩkĩo ndacokia ngatho he Gatũrũme. Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai, tondũ nĩ wanjiarire na roho waku, ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ, tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene.
Awa tukuhoyaga tondu ni uthikagiriria mahoya maitu, tukuhoyaga tondu ni twamukagiria twakaya, twambararia moko maitu na iguru twiga we niwe Ngai na wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe. Ndukareke tutunywo bunguro ni kwaga kuhingura kuria kwagiriire, ndukareke tutunywo cabi nigetha tutikaremwo ni gukuhoya Mwathani. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya muingi, ndahoya gutherio na kwamurwo niwe, ona kuiguirirwo tha niwe. Ndahoya gutongorio niwe muriithi uri hinya, muriithi uri uhoti. Ngikwira ni thengio ni tondu wa kigongona giki, na ngikwira ni thengio ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aya tugomanite kigongona-ini giki. Tugomanite nigetha tuthathaie ritwa riaku ni tondu ni itheru na ni riri hinya, na tugomanite turi na ruo ngoro ni tondu wa hitho iria ciothe ihithitwo, no ni ngukenio niwe ni tondu ni tuguũrĩirie hitho ici ciothe. Ni tugukenio niwe ni tondu ndundu iria ciothe ithiĩtwo no tucimenyete na tugacitaũkwo. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo, ritwa ria Ngai witu rirwambarara muno. Wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarũrũkaga, wi Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wi Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Ritwa riaku rirotũgĩra mũrĩithi ũrĩ hinya. Hitho iria ihithĩirwo ciana citũ cianake na cia airĩtu, ona hitho ikahithwo igũrũ rĩa athuri na atumia ona ciana cia ngenge, ni thengio ni tondu ni uciguũrĩirie. Hitho ici ciothe ihithagwo ũkanguũrĩria, ni thengio mũrĩithi ũrĩ hinya. He kĩrĩndĩ gĩkĩ gwathĩka na gũthikĩrĩria mũgambo waku Ngai, tondu kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke, na nikio tuoka gukwira kwihitho hithe no ni utuguũrĩirie. Ritwa ria Ngai ũyũ rirogocwo na rironeneha. Ni thengio, ni thengio, ni thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, ni thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ, mũrĩithi ũrĩ gĩkeno. Ni thengio ni tondu wa gũtwĩguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ni thengio ni tondu wa gũtũma tuone icioneki ona iroto, ukaguũria maundu mothe maria marathugundirwo nduma-ini. Ni thengio Ngai. Twaregana na njata ciana citũ gũthario maigĩrĩrwo njata ĩngĩ moko-inĩ mao ona cianda-inĩ ciao. Ni twarega Ngai. Njata ya ciana ici ndĩgũthario na ndĩgũtharĩka. Njata ya ciana ici ndĩgũkũranio na ndĩgũkũranĩka. Ni thengio ni tondu wa hitho cia mĩthemba yothe mũrĩithi ũrĩ hinya. Ritwa ria Ngai ũrirogocwo na ritwa ria Ngai ũrironeneha. Ritwa ria Ngai ũrirwambarara muno, na ritwa ria Ngai ũyũ nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti. Nikĩo ndakwambararia muno we Jesu wa igũrũ, mũthamaki mũnene wa nene. Ritwa riaku rironeneha. Tuteithie tuhote kũmomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo ma gũtharia njata cia ciana citũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tuteithie no tuhotithie. Tuhe ũhoti mũrĩithi ũrĩ hinya no tũmenyerere, nigetha tuhote kũmomora magongona maya mothe. Arĩa wĩkĩraga mũrigo wa wĩra waku ni thengio ni tondu ni ũkũmekĩra, na arĩa wĩkĩrĩte ritwa rĩaku rirogocwo mũno. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa mekũmomora magongona maya reke mamomore na ũũgĩ na ũmenyo, mamomoke na njĩra ya ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Mwathani, tondu ni ũguũrio waku ũguũrĩtie. Ni ndanyiha muno mũrĩithi ũrĩ hinya, ni ndanyiha muno mũrĩithi ũrĩ ũhoti, ni tondu wa rũciaro rwa anake, ni tondu wa rũciaro rwa airĩtu, ni tondu wa njata cia ũrĩa ciĩtwo na igakũranio na igacenjanio. Twathatia magongona ma me moko-inĩ ma andũ arĩa mekĩte ciĩko ici, ma gũthatia kĩoneki gĩa ciana citũ. Ni twarega Ngai kĩgongona gĩtheru. Ciana ici itigũthata na itigũthaha, ni gũtherema igũtherema. Twatheria moko ma ciana citũ na thakame theru ya gatũrũme, twaciĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndiretĩkia wĩ Ngai ũkwĩgocithia,
ndiretekia wi Ngai ukuyonania we oguragia maundu maria mahithe ni thengio we wiyonithanagia Ngai wakwa mwathani wakwa kuri ndungata na ngombo cia wira waku ni thengio Jesu kigongona kiama ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini urwotio na urwakumio na urwambarara muno urwoneneha muno ni twahoya na ni twakwinyihiria muno tugikwira ni tubangurite mibango yothe bangitwo iguru ria ciana citu ciana kana cia iritu ona ciana nyinyi aya ni atoria Ngai wakwa mwathani wakwa ni ukumatoraniria aya ni ahotani muriithi mwega ni ukumahotanira aya mwathani ni andu ega kuiguirirwo tha maiguirire tha no makure thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio Jesu kigongona kiama ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini ni thengio ni hitho iria ciothe oguritie ritwa riaku rirogocwo ti theru nduhithaga andu aku ndundu ni wega ni tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ni tuharaganitie na tukamomora magongona mothe mothamaki wa nduma maria maraia cioneki ciana kiaitu na iritu itu maria maraia cioneki cia ciana citu maria mehariirie gutunya na njata iria cio mekirira ciana citu njata fiki moko-ini mao ni twarega ruciaro rwitu gucenjanirio meciria ni twarega ruciaro rwitu kwendio rigithathi ni twarega Ngai kigongona kiama ni twarega muriithi uri hinya muriithi uri uhoti ni thengio Jesu kigongona githeru ni thengio wi utacenjagia na utagarurukaga ni thengio muru wa Ngai uria wi iguru muno twahoera ciana citu ciana kana cia iritu tuiga kiria mekirirwo moko-ini mao gitagiriire githengie mwathani magongona marutirwo moko mao na meciria mao mathengie Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twetikia wi Ngai ukuhotana igongona-ini riri twetikia wi Ngai ukuhotana igongona-ini riri wigocithie ni tondu wi mutheru wigocithie ni tondu wi muthingu na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ekera rwimbo ruce gite giaku Jehova ni githeru kana ni kirumu kana ruria rwi hakuhi Jehova ni githeru kuri irima ciothe na ni githeru gukira riua na gukira mweri hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori kuonokania imoko-ini maku hindi ya mathina tiga baba kurora na kungi tiga kuhitha uthio waku hindi ya maithori
Arutwo maku baba reke maigue guthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori
Hallelujah. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie mũno maũndũ-inĩ mothe, na Ngai amũhe hinya ona amũhe ũhoti. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na ndĩretĩkia no tũkũrĩkĩrĩria wega, na no ngwendaga tũthome kiugo kĩ haha. Kũriganĩirwo 45, 48, no 49. Ndĩ thĩinĩ wa Thaburi 50 mũraini wa 3. Thaburi 50 mũraini wa 3. Ũroiga atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Mbere yake nĩ mwaki ũrarambia, na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Ũguo Ngai witũ nĩ acoketie ihoya ritũ, atĩ Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Mbere yake nĩ mwaki ũrarambia, na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Ngwenda tũgĩe na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ kĩrĩa gĩgũthatĩtio nĩ gĩathatũka, gĩtiĩthata rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩiguĩtwo nĩ Ngai, ciana citũ itiga gũkũranĩrio njata ciacio. Na nĩkĩo twagĩa na gũcokerio na kiugo gĩ thĩinĩ wa Thaburi 50 mũraini wa 3. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Mũigue na mũnyite ũguo. Mbere yake nĩ mwaki ũrarambia, na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Ũguo Ngai ũyũ nĩ gũka aroka na ndekira. Tũkũheo rwĩmbo o rũmwe, na rũcio gũthikĩrĩria anga ndirona ta tũranyitana. Ndirakwarĩria ngona ndũraigua. Wĩkĩre rwĩmbo twĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũigua na gũtũcokeria mahoya maitũ. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte,
ni ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Korintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7.
mundu o mundu nieke ota uria aciriire gwika na ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiguira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute nigukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464 Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3:10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunji gia 10 wothe muoite ikumbĩ rĩakwa niguo nyũmba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira nĩũndũ wa ũrĩa kĩingĩhĩte gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 muhothi wa kwĩyendera kana igongona o rĩothe rĩa wĩra wa kĩgongona no rĩtũkinyĩre kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Hallelujah. Ino TV ni kuhora. Ihiga riu ni mwaki rirathira. Hinya button ni riko. Exit. Njaga. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira mbere yake nĩ mwaki ũrarambia na kũu kũmũthiũrũrũkĩirie no kĩhuhũkanio kĩnene. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ kũigua mathaithana maitũ. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ gũthikĩrĩria gũkaya gwitũ. Twamomora magongona mothe marĩa mahandĩtwo igũrũ rĩa anake na airĩtu. Matigũcenjanĩrio njata ciao. Matigũcenjanĩrio. Na tondũ Ngai watwĩra nĩ gũka ũroka, magongona mangĩrutwo ma kũmomora ũmamũkĩre tondũ wĩ Ngai. Hinya wothe wa andũ aku ũwamũkĩre. Ũhoti wothe wa andũ aku ũwamũkĩre. Thigino yothe ya andũ aku mĩamũkĩre. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai watwĩra nĩ gũka ũroka na ndũgũkira woka. Ũguo nĩ ũkwaria tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũkwaria tondũ nĩ ũrĩ hinya mũnene. Nĩ ũkwaria tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ngai ti itherũ nĩ gũka ũroka. Ũka igũrũ rĩa anake aitũ, ũka igũrũ ritũ, ũka igũrũ rĩa airĩtu aitũ. Matikae gũcenjanĩrio njata ciao nĩ athamaki. Matikae gũcenjanĩrio njata ciao nĩ anene. Matikae gũcenjanĩrio ũtũũro wao nĩ arĩa marĩ na hinya. Na tondũ nĩ gũka ũroka na ndũraikara Ngai na ndwĩkira, wĩgocithie na wĩonanie bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Wĩgocithie na wĩonanie matũũra-inĩ mothe. Wĩgocithie Ngai na wĩonanie no he andũ aya kũnyita na gũtaũkwo, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane na ũtorania wa Ngai wonekane. Ngai witũ aromũrathima inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Inyuĩ mwamũkĩra
inyue mwahingia, inyue mwaigua uge wa Jehova Ngai. Mwamũkĩrire kiugo kĩa Ngai, mwamũkĩra ũtorania wa Ngai, na rĩu nĩ kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na Ngai witũ aroiga ndekira nĩokĩte. Ngai witũ aroiga ndegũkira. Ngai witũ nĩ gũka aroka na ndekira. Na Ngai witũ nĩ mwaki. Nĩ mwaki ũcinanaga, nĩ mwaki ũninanaga. Ngai witũ nĩ mwaki, nĩ atuĩke mwaki igũrũ rĩa anake aitũ, igũrũ rĩa airĩtu aitũ, na njata cia anake aitũ itigũthario, itikũiywo na itigũcenjanio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Njata cia anake aitũ itikũiywo, njata cia airĩtu aitũ itikũiywo. Rũciaro rwitũ rũtikũhurunjwo. Mũthikĩrĩrie wega na mũnyite atĩ rũciaro rwitũ rũtikũhurunjwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ũtũũro wa ciana citũ ndũkũhurunjwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Na tũtikuoya irathimo fake. Ũguo njata citũ ti fake, njata citũ nĩ original. Tũtirĩ hĩndĩ tũkuoya irathimo fake cia ciana citũ. Igũrũ rĩrĩa Ngai witũ aikaraga rĩathĩrĩirie njata original, no mũndũ akenda gũthatia njata cia anake na airĩtu tondũ ena hinya na ena ũhoti, no itiĩthata. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ itiĩthata, itigũthata. Na tona nĩ wĩtĩkĩrĩte kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, no getĩkĩra gũtharia magongona ma mothe na kũmamomora, tũgetĩkanĩria hamwe, ĩtĩkia Ngai witũ ndekira. Ĩtĩkia Ngai witũ ndekira. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ ndekira. Kĩu nĩkĩo kiugo gitũ, atĩ Ngai ũyũ ndegũkira. Ruta wĩra ũrĩa wĩ waku wa gũthaitha Ngai na gũtharia na kũmomora magongona mothe, na twĩtĩkanĩrie nawe atĩ Ngai witũ ndekira. Ngai ũyũ ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ Ngai. Ngai ũyũ tũguũrĩirie maũndũ maya mothe nĩ Ngai. Hitho iria ciothe ihithũrĩtio nĩ Ngai ũhithũrĩtie, na hithũrĩtie tondũ nĩ atwendete. Njata cia ciana citũ itiĩkũranio. Njata cia ciana citũ itigũkũranio, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Lazima tukatae. Na tondũ mwene ũhoti ũiga nĩ aroka na ndekira, mũreke arute wĩra. Na atua kũruta wĩra ndũkoige hui. Na Ngai ũyũ ndenyũrũrio, mũthikĩrĩrie na mũigue. Ngai ũyũ ndekũnyũrũrio tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ twatinda tũkĩthaitha nĩ Ngai, na nĩ atũcokeria ihoya ritũ. Oiga nĩ gũka aroka na ndekira. Haleluya. Na nĩ ma Ngai ndekira.
Ndugetikire gukira ki Jehova. Njata original ya anake itu na airĩtu itu ndigũkũranio na mbeca. Nĩtwarega. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩrokinyĩrĩra anake aitũ, airĩtu aitũ o harĩa marĩ. Reke tũingĩre o thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi ĩyo 50 tũingĩre kamũraini ga 22 na 23 tũrĩkie. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Ndikae kũmũtambuura na gũtioneke wa kũmũteithũra. Bwana asifiwe sana. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Mũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragĩrĩa iroto-inĩ na cioneki-inĩ na iroto-inĩ. Ngai ũyũ woiga nĩ aroka, mũtikae kũriganĩrwo nĩwe. Mũtikae kũriganĩrwo nĩwe. Gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Nĩ mwariganĩrwo nĩ Ngai wamũheire ũnene, nĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai wamũheire ũtongoria, nĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai ũmũhete marĩtwa mega na manene. Mwĩcũraniei. Mwĩcũraniei. Mwĩcũraniei ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rĩu gĩcũraniei ũhoro ũyũ, inyuĩ mũriganagĩrwo nĩ Ngai. Ndikae kũmũtambuura na gũtioneke wa kũmũteithũra. Nĩ inyuĩ andũ arĩa tũranyitanĩra, andũ arĩa twĩharĩirie ũhoro wa kũmomora magongona maya mothe marutĩtwo nĩ andũ a Ndamathia na ũthamaki wa nduma. Ta thikĩrĩria iraini ya 23. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho rĩ, ũcio nĩwe ũngocaga. Nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake niwe ndĩrĩonagia ũhonokio wakwa, ũhonokio wa Ngai. Ahibirania yugĩte ũhonokio wakwa nĩkĩo ndĩrahĩtithania hanini. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwaigua atirĩrĩ bũrũri nĩ mwathikĩrĩria, inyuĩ mũrathikĩrĩria mũrĩ TV-inĩ ya Mũrata wa Ngai na mũrĩ mwena-inĩ wa online. Atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho rĩ, ũcio nĩwe ũngocaga. Nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake niwe ndĩrĩonagia ũhonokio wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima. Niĩ ona ingĩkinyia hau na njage kuongerera ũndũ ũngĩ rĩ, ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Rekei tũhoe. Ndarathima andũ aku Ngai. Ndarathima athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ. Na arĩa metĩkagĩra kũruta magongona ma gũcokia ngatho nĩwe magocaga. Arĩa marũngagĩrĩria mĩthiĩre yaku, Jehova nĩwe ũrĩonagia ũhonokio waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ twarĩkia wĩra ũrĩa ũtũheire rũcinĩ, mahinda marĩa ũtũheire mathaa 24 nĩ mathira. Ngai ndũgetĩkĩre gũkira. Wĩgocithie igũrũ rĩa ciana citũ gũcenjanĩrio irathimo, na magongona makarutwo maritũ mũno nĩgetha irathimo icenjanio. Na ithuĩ tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ tũrute magongona ma kũmomora na kũharagania. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkiuga wĩ mũtheru Ngai.
na gutire Ngai ungi tawe. Tuhonokie, honokia ruciaro rwitu, honokia na keitu na iretu itu. Ndeka ta uria kunjathite Ngai, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega. Tuonane rucini, mahoya-ini ma rucini. God bless you.